Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gashororo Juja nĩkuo mĩhang'o ya kũrigita andũ hatarĩ marĩhi ĩthiĩte na mbere ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ mũnene Joseph Gĩcui ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ aikari aingĩ a Juja mena thĩna wa mĩrimũ ya kũrĩa ũru na gũikara ũru. Gũkũ Juja twĩna mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoniĩ lifestyle diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩrathumbũra atumia na athuri between the ages of kuma 35 gũthiĩ na mbere. Na mĩrimũ ĩno rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa mũndũ angĩhota kwĩrigĩrĩria based on kĩrĩa ararĩa na exercise, na angĩkorwo nĩ anyitwo na mũrimũ ũyũ nĩ abatie gũkorwo agĩthiĩ clinic na kuonekana na ndagĩtarĩ. Nginya ũmũthĩ nĩ tuonete arwaru hakuhĩ 700 na kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩa mareyumĩria kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi, thirikari ĩkĩũrio kũgũithia thogora wa ũrigiti. No twĩre thirikari ĩgũithie ũhoro wa marĩhi ma thibitarĩ nĩgetha mwananchi wa kawaida wajikũra wa harĩa thĩ nĩgetha akahota gũthondekwo wega, tondũ korwo gũkũ nĩ kũrĩhio gũkũrĩhagio gũkũ na gũtingĩũkiria andũ, no tondũ kuma gwa tũhũ Dr. Gĩcui nĩ ũreheanĩte kampu ĩyo nĩkĩ andũ megũkĩte ũguo. Ona andũ arĩa angĩ anene metigĩrĩte Ngai makoragwo na iũndũ ta ici, tondũ kwĩ mũndũ araria gũthiĩ thibitarĩ akaremwo. Rĩu nĩ ndĩrageretia gũthiĩ ngaremwo tondũ ndirĩ mbeca, ndirĩ mũndwari. Nĩ tuonete andũ aingĩ maroka nĩ ũndũ matirĩ na mbeca cia gũthiĩ mathibitarĩ. Ũhoro ũyũ nĩ wa magoti maingĩ na ndawa cikwambatio bei. Nĩ ũratũma andũ maremwo nĩ gũthiĩ even the public hospitals, na ithuĩ no tũrathaitha thirikari imenye ũrĩa ĩkũnyihia the cost of living. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makĩũria mĩbango ta ĩno ĩkinyagio nginya matũũra-inĩ. No nyende atongoria ta aya mekage maũndũ ta maya na mekage mena roho wa Ngai, tondũ mwanake araruta wĩra na roho wa Ngai. No twende nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtekũhota gũkinya agoka agathondekerwo gĩtanda-inĩ. Gũkũ magwĩtaga ndawa ya Juja, na nĩ tuonete nĩ ndawa ya Juja tondũ nĩ akoretwo agĩciria andũ aingĩ mũno na njĩra nene, nĩ akoretwo akĩmathondekera barabara, nĩ akoretwo agĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa.